Ngatho cia mwanya mũrũri ngunyite ũgeni mũthenya wa ũmũthĩ njĩtagwo mũhĩa wa maingĩ na ndĩ haha ithenya-inĩ rĩa Kũrũria TV Mũrũri TV oro hamwe na mũhĩa wa maingĩ media ngunyite ũgeni mũthenya wa ũmũthĩ na makĩria ngũcokere ngatho nyingĩ cia mwanya ũndũ wa gũtwaranaga na ithuĩ kũrora mĩtambo ĩno ona gũkoragwo na ithuĩ maũndũ-inĩ marĩa mothe tũgĩkoragwo tũgĩka gũkũ mĩtambo-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ ngũreheire kesi ya mwanya haha na kesi ĩno ti nini hihi wanamĩona gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria no ndĩrenda nyambe ngũ brief hanini kesi ĩno ũrĩa ĩikarĩte mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũrakena twĩna mũgeni haha na onake nĩ ngũkwĩra ũrĩa etagwo no imagine a scenario imagine scenario ĩhana ũũ hena mwanake haha mwanake ũyũ ena mũtumia wake kana girlfriend agathiĩ ũguo akagĩa na accident akahurũka ahurũka rĩ ũgacoka ũkagĩa na kesi na ĩgathiĩ na mbere igoti-inĩ gwa kahinda ka mĩeri ĩtatũ na kesi ĩno ĩrathiĩ na mbere nĩ ũndũ wa rĩrĩ mwanake ũyũ atanacemania na mũirĩtu ũyũ wĩ haha rĩ nĩ arĩ na mũirĩtu ũngĩ hau mbere na magĩtigana matigana rĩ nĩ harĩ na kana akaikaraga na mwanake ũyũ arabu nyina wa mũtumia ũrĩa wa mbere rĩ akĩmuvin nyũmba-inĩ ya mwanake ũyũ rĩu like that is how it has ũguo nĩguo ĩkoretwo ĩhana rĩu cira ũrarĩ wa kwenda kũmenya atĩ mwanake egũthikwo kũ tondũ nyina wa mwanake ũyũ nĩ ahurũkire rĩu kũrarĩ na kesi ya kana mwanake egũthikwo Mũrang'a kũrĩa mami wao athikĩtwo tondũ ũrĩa mathainwo nake ageragia ũrĩa kũmũthika kũ Lang'ata icio nĩguo ĩkoretwo ĩhana no mbere ndareke tondũ tũtarie nĩ mũirĩtu ũyũ ũyũ nĩwe warĩ the immediate girlfriend kũrĩ mwanake ũcio warĩkire kũhurũka na kwarĩ tũtarie ũrĩa accident yahanĩkire ũrĩa gwathire na mbere rĩu njĩtĩkĩria ambe atũgeithie na atĩ ũrĩa ĩtagwo ũhoro mwega mũno ndĩ ndore kamera ici ũgĩthiĩ mwĩroreri na mwĩrore ĩtagwo ngĩthĩkai rĩtwa rĩakwa nĩ Joy Wambui na andũ aingĩ manjũĩ ta Muffin Mungai Wow, nidake na mwono kukuwa na Muffin. How are you feeling today ati shira na wareki ya kuwa mwono kwa tuika ati ure mwono expecta kani kukuwa haneka? Demo kenu mwono. Todo kulare kulito mwono. Nigo. Na umudhi nituatikana na adito isho shia igotini. Nigo. Wow, na nidake na ni uduwa. Nidake wetu ngeuka igotini maita kava wa kava. Nenye umudhi idara read ginya the mood. Ure hana idara wanadu ni makeneta mwono makiri. Tukiuma haure. Nonyo dosho kina buha nini. Tutanoka accident inire. Uture Kevin. Mwamenyanite kwa kahida kaigana atia. Tukisho kawuka uhoro inu wa accident. Tumenyanite na Kevin hakuhi mwakomwe. Tumenyanite October 2022. Kisho kagiuka gabia wikara kwa kere utikara nite tamiri nana. Nikuwa. Kevin mwamenyanite kwa hirite nari na mwodo gha ubere. Nijue, tolu tuikara nagia kinya na kana gaki. Nikuwa. Relationship yako na Kevin urohamu na kana ya kura wehana atia. Twari sawa twari ta family ona ndo meciragia kana kau ni gako nigo na ni dei hau ando ini ya shito nda kure tuge kimona ku da mutabu ni wa Instagram tukima hau ri it's so unfortunate accident ni ya hanikire no nyede ututarie briefly during the day ati accident ya hanikire ri mwatidite mugika ati na gwakinyire ati ni muguthie mobaba utuko ama tupia ri tadi mobaba twadile out mothenya ucio before oka agikoma okira kiuga kana tubutu mobaba ni kaundu ekangaga maita maingi kana enda gwika undu ndabangaga okiraga tugite mukia muru ni muguthi mobatha na ni mwaingira ngari ndindu ndarĩria atĩrĩrĩ or you draw for me a picture how the accident happened nĩ kĩndũ itendaga kwarĩrĩria tondũ ona nĩ ndiririkanaga maũndũ maingĩ ndĩnda details icio nini nĩ ũndũ wa mwĩroreri hihi ũtakoretwo agĩbuata rũgeno rũrũ no nĩ arenda kũgĩa na ndicio cia ũrĩa accident yahanĩkire just briefly njĩra ĩyo gũkoragwo na turn nyingĩ koguo ndamenyaga kwĩna turn agĩthiĩ rĩu nguga atĩa gĩkũyũ nĩ kĩritũ agĩthiĩ kũhũra kona warĩ mũtukania akĩmaka kũna kwĩna kona rĩu agĩthiĩ kũmĩhũra agĩthiĩ pavement-inĩ akĩũrĩra pavement agĩkora rũthingo rĩu rĩrĩa arakũhera rũthingo ngari ĩkĩambia kũovatana then what happened after that I don't remember you don't remember after twatwarwo thibitarĩ nĩguo rĩu ndokĩrire how did you come to learn wokire kũrani atĩ Kevin na baby tũtigũka gweta rĩtwa how did you come to learn of the death nĩ ngĩthecwo macindano nderire mũrata wa Kevin andũ arĩa ndĩmuone tondũ ndamenyaga ndahana wega akĩnjĩra ndingĩmuona tondũ nĩ atwarirwo mũg koguo ona ndiamuonire ngĩrĩra ngĩrĩkia tũkĩrwo mwana bado nĩ acabaibĩte tũmũtware thibitarĩ nĩguo twaingĩrire ambulance tũgĩũka kũmũrehe mpisha Nairobi kĩgucio kĩna thutha hanini
kuria muci kwa Kevin ri nikuo mathai ndo yenda kumuhota ritwa tondu ndahota kurimwa kumuhurira thimu gone farm deto icio kuri ko ikaraga tekaraga nake tondu niwe wararaga mwana relationship yako nake yahanogate yari wega sio yari juru yari juru okay thutha wa maundu mama okaru kuhanika thutha ri did you see a person we ciragia no akona treat ta icio na dietekage yoge shire motive yako ya makesi ya mo the marako magithia na mbere ri motive rona ta what is the motive behind all these cases ne ne giga makiendete Kevin medaga tukoya indo icio cia ona ni process mabitie tene tondu matiabitie gufanga thaici nako agwete ni process mabitie tene what makes you think ni kaudu mabitie tene kawonete kaudu o drama icio cikoretwo cikiugwo ona mamu wa Kevin yakua ona one maregete athi kwa Murang'a mugaga ati Kevin amuthikiranga kana oe maratathi kogo ni moi kwi na indo mangiona Kevin athi nigo indo ci Kevin ni yakugwo tagira na indo cigana atia cina muigana wigana atia ndo cio can you like draw us a picture like andu marari gwatiriri kungikinya handu atia ati mwanake atuike ndegothi kwa Murang'a athikoranga ta ni undu waido you see that picture I don't mind akumenya atiriri how much is this wealth nota bena nyumba yo twikaraga Riverside kwina nyumba igishya cha gukobori bya shena gukupika road kena nyumba ge akite akide shoshu kwitagwa no na kuudeka na gari sio yake so it's a great it's great wealth keto generalizing you talk amugi mali adrega nego tukimo haure no nyende uzi relationship yako na shosho wa Kevin ikoretwe hanate tedai na mono na shosho nta shosho ito nta shosho mahide ni wamari to guore I know today you're feeling okay but how was life before kesi ino kagotwo muthenya wa umuthu tuli adu anugu adu matida makirira o shosho ko ya gari roshine go kaigoti ni ohidi nego na maudu maingi muno matonoge poleni sana riu gwiciria ndarĩkia na we ũkongĩte haha sister ya mama Kevin akorwo agĩtũ drawĩra the picture tondũ nĩ ndĩtoĩ na kĩriga na nĩkĩo mwĩrore rĩu ngĩta haha sister ya ũrĩa warĩ mamu wa Kevin tũkorwo tũkĩaranĩria nake yes mwĩrore rĩu o toguo ndakwĩra nĩ wake ona tũkorwo tũkĩaranĩria na mũirĩtu akorwo agĩtũtarĩria ũrĩa accident yathire na mbere ndĩtũĩ nĩ gũkwĩrĩte nĩ ndĩtoĩ na kĩriga no muthenya wa umuthi riu kiriga kii giothe ni kiarikia guthira na muthenya wa umuthi family ino ni ikoretwo ikiri na gikeno kiingi muno makiria kuona ni marikia kuona kihoto kiao na riu ciira uria hihi ungikorwo hihi no ciira hihi wa kugayania indo iria ciagitigirwo ni nyina wa Kevin no tugicoka na thutha hanini ri ndenda ngudurire the picture na tukudurirwo ni uni sister ya nyina wa Kevin the late ni ahurukite ndenda kwa gitudurira picture nigetha uko ugithererwo ni ndeto ino makiria na ukorwo ukimenya kuri andu hihi maikuona unyamu muingi muno o makigeria gufuata hihi indo ocia guku thi ene kwa batu geithie atu ri ri etagu tucoke tuthi na mbere murega eroreri jitago na umirongo na de mwana wa kanana gwitu guciaro ni Tricia Wanjiru Irongo na de aunt ya Kevin na de sister ya mama ke Kevin Mary Wangui yes wow ni dake na mwana ni gucemania nawe no nyende utwire hihi we na sister ya Kevin no are mukuru I mean mama Kevin pole nie na mama Kevin mama Kevin ni fifth born gwito niwe mukuru kungira na niwe uturerete muno makiria yes ndikeno yari na mbere muthenya wa umuthi ri ene toko tukiona hihi cira uri wakoretwo igotine no ndura gita gwa kahinda ka mieri itatu no arikia guthira how are you feeling na wari ru ithenya ine nginya ria family tori akenu muno tondu cira ni watu twara fio kwathie wega wakiri wito akorwo makinya-inĩ kawaida na cira wega biũ I think Ngai nĩ ararĩ thĩinĩ wake tondũ tiga nĩ Ngai tũtiũĩ kũrĩa tũngĩrĩ tha ici tiga nĩ Ngai tũtiũĩ harĩa rĩu tha ici tũngĩerwo atĩa tũkũnyitĩrĩria mara na ngundi no rĩu Ngai nĩ oka nĩ eka wega na rĩu nĩ tũgũthika Kevin na ũmathike bibi Erika tondũ Erika nĩ egũthikwo nĩ mamu wao tondũ tũtingĩthika mwana mamu wawe muoyo according to igoti nĩ igoti rĩu tũtingĩmũthika mamu wawe muoyo so ithuĩ nĩ tũgũthika Kevin na tũkũmũthika Murang'a harĩa tũthikire my sister Mary nĩguo o mũciĩ gwitũ nĩguo nĩ mũmenyete nĩ rĩ rĩu tondũ ũmũthĩ nĩguo twaheo rũtha rũu tũgũbanga tũtimenyete nĩ rĩ no ndĩngĩkĩria next week tũtirenda ĩkĩrie ma holidays nĩguo
Wow, mwenori otogu waki igwa, madhiko ma Kevin Oma nagethie na mbere gubangwo, na Kevin akoretwo akomete in the mob kwa kahinda ka mieri irorete utatu. Ugu umenye hena Bill, na tujuthi kurikia, kana na mbere ragera house screen ini, ni ugihota gukorwo ukinyitirira family ino nayo, no twanathie maundu ni macio njitikirie riu tucoke na thutha hanini, tukorwo tukibrief kana tukorwo tukimenya ndeto ino makiria. Accident ino hinde ya hanikire ri, we wamenyire ndeto icio atia? Nie ndamenyire through my sister, uria mukuru Grace Muthoni Rongo. Niwe wahurire thimu ndararite wira kogu kwari mathaa ma thaa ithano akihurira thimu akinjira Kevin na mtoto wa Meaga na nidamakire muno nginya ngithie Sultan ngirikwo riu thiku kana ni atia ni tondu ndaininaga ka piu so tulihudhuria tu tukaona Kevin kweli ameenda mtoto wako kufa hapo hapo ya Mpisha na rĩrĩa kwĩrire Mpisha mwana ndarutirwo kũu mocarĩ atũragwo kũu Kevin nake tũkĩmũrehe haha kĩu nĩguo nete gũthiĩte na mbere gũgatuĩka atĩ mother-in-law wa Kevin nĩ araikara kũrĩa Kevin nĩ araikara kana nyũmba ĩrĩa Kevin atigĩrwo nĩ mamu wao nĩ wrong story no nĩ ngũheana hanini tondũ my sister nĩ mũndũ warĩ wa ku travel nĩ athiaga Germany South Africa kugera human hair na makeups na do ni ndagia ona ndigite duka Adam sa uchumi ni ndagia na ni ndatigagwo na Kevin ngamurera ngaikara nake na nigetha mutumio uyu oke ri kuikira guko nyumba ya my sister my sister ni arwadire cancer ya cervical na githondekerwo thibitarĩ different like South Africa Germany na kuria kungi no ri mbere yahirwo akiona ni wega acokie asokerere na guku kwa umusi ndigetha thondekerwo hakuhi na family so ni twejirwo ni Kevin mam ni mgonjwa sana ukayaga kan tugithie HDU room number 3 aigetwo room private ko niko twa muheagira thakami na ni twikarire na my sister ginya like 2 weeks na rĩrĩa ninire 2 weeks nya hurukire ahuruka ni mwenyewe ni ajitiria eraga murote bitu mwana kwa my sister which is dari haha thaisi ena shughuli ingi akimwira ira wairi muito hiyo hiyo he ni wewe ujohete ena undu ndirenda kumwira so nikafanya haraka ngithi na my friend witagwo Susan Kamau ukikinyaga kan ngikora my sister ni hede mahutu tu fio ni hede arekirwo masini ni akijera wairi muito ni kuhona ngimwira ini ukuhona my sister so ndakinyire akijera nyita thimu ino yakwa na ndukanane mundu nginya Kevin wakwa era ni bagi yakwa ina properties ciakwa umimenyerere na umirorage nginya rĩrĩa ngai ma ICU so nikachukua vitu zake pole sana ngĩikara hau reception nĩgetha akĩrwo macini-inĩ hote gũthiĩ hote gũcaina na maratathi nĩgetha atwarwo ICU ekĩrwo baibũ ya mbere ndokĩrire ndaiguire akayani ngĩhumbũrania katini icio ngĩmũkora nĩ hĩndĩ ahita maitho nĩ akua so Kevin ndarĩ kuo ona mũtumia ũyũ ugaga atĩ nĩ wake okire ũtukũ biũ okire kĩndũ 6:30 na my sister akuire thaa thita na kĩndũ nuthu hau Sunday morning kwarĩ mweri 10 wa kenda 2019 so rĩrĩa akuire mwanake wake agĩũka akĩnjĩra akĩũria first and foremost ona ndendire kũmenya maiti harĩa erĩ na ndisema nani amepewa vitu za mamu mwanake wake Kevo nikamwambia ni mimi leta vitu za mamangu nikamwambia hawa madaktari wamesikia venye mamako amesema so sifai kukupatia hizi vitu juu ni mimi nimeachiwa niangalie yuko naonekana dokone nikamwambia hatuwezi bishana vitu za mamako ni juu ni mtoto wake chukua so nikampea vitu zote tukakaa hapo Meri akapelekwa mochari na tukaanzia sasa Matanga home which is huyu Catherine akakuja sasa yeye na mtoto wake akabeba huyu mtoto wake huyu baby mama akabeba hiki beti ya Meri venye alibeba hii kibeti ya Meri nikamuuliza wewe unabeba kibeti ya Meri wewe ni nani that time mzungu wa Meri alikuwa hapo so alikuwa ananifuata akiniuliza wewe ni nani kwa Meri mimi nikamwambia mimi ni sister yake mdogo na huyu ndiye mama yetu kwa ushago huyu ni sister yangu sasa tukamwambia sasa sisi ni familia cause Meri venye alikuwa anaenda jamani sana mzungu wake anatujua but mimi alikuwa ananijua cause nilikuwa naenda kwa hiyo nyumba so hakuwa haijua mimi ni nani kwa Meri
so nie dathie riu mi rigite daigwa mochari mutumio uyu ri akiambiriria ri gutara Kevin uyu Catherine akira Kevin mamwanyu ona thiko rangata ona thiko Muranga ugutunyo property sio the nisu so wanyu na ndwanyu so Kevin akakwa na hiyo fear rira twathire gwitagwa atia mochari kuruta meri ri tondu twamuthikaga kwi Wednesday date diraririkana kwa risigana twakorire marua marua tukineo marua ngimathomagira mami ino uyu ni cira twero tuthiko tine nigetha turekererio kuoya mwiri wa miri na ni Kevin uthitangite na turero twahice HDU room number 3 kuri arakoragwo tugitukore wakiri wa gakani ku tugithie wakiri agiuka tutiasirire ku twaisirire thi kundu kwari na room ya igoti tugicira so wakiri ucio akiuria mami royo ucio akiuria mami so Meri le mamu awe moyo. Tukasema yako uhai ni nani mami yake ya guoko. Oya guoko ni guwa kili usiwe lile Kevin do gidika mamu wanyu. Mamu awe moyo. Kwa guwa mamu soso ni wakata ile guwa mamu wanyu. Akihura muhuri na tukiheo mwiri. Kevin ya kirehethi na getini. Akiuga mwiri wa mamu wao dokuru toko u. Alenda kumudikara ngata ni akurete kafuri. Na nikuwa guthikuwa. So digari hivyo kaike mwira neana maratathi masio. Akini ana maratathi tukihitukia mwiri na tukithi nginya muci. So rira twakinyire andu matiamenyaga kiria turathika. Ona gutiri mundu wamenyaga kiria githanduku. Tondu Kevin niwe na mbica niwe wina tuyuoroji tuothe turukano tuothe na ni atigwo thutha. Na mwiri ni ukinyire. So father agikorwo ni father mwega ni atwetereire. Rumeri ri igokona ri akeria Catholic ri gwito ni Catholic tukiruta igokona ri tukirikia tukikurukia meri mwiri ri hari irimaini wigatagati Kevundi alikuja na mtoto kama ameshika mtoto hivi na kabibi mama kake hapa nyuma na marafiki wake kama wamelewa sana akasema pandisheni mama yangu nataka kumuona nataka kuona mama yangu ya mwisho so akafunguliwa venye alifunguliwa ndio watu wajua wanazika nani ndio sasa waliona watu wote waliona waliangalia wakahudhuria kweli ni meli na ameenda sasa mwili ikateremshwa tukazika bila twarikirie mathikori Kevin athire ona daikarire family ni muno ya sokorukide na Nairobi no ni asokire December twafagite family yothe ngathe ni okire akirira mundu akibaga Kate ndiye alikuwa ananiambia venye nitafanya venye mamangu atazikwa rangata nini nini so nahofia maisha yangu ni kwa sababu ananipush sana nyara jitikiriria muno ngorwo itari hamwe na inyi ni so ni sorry tata ni sorry agituherera iguo the akiriraga agithika fundi ni kama mwa wakira mamu wao mam ni ni tu ni hitirie family ito ni pore ni johera ike uo na hiyo usio rugu horo githira so Kevin ikaraikarite nya nekire tutiyo idu tondu tutigimutetera ni digiuga ati dekire kana dekire ikirwo ni ka gang raping mena andu angi ati ni mari kairitu na akinyitwo anyitwo idu twamenyire raika aikarite jera raika ona tiyo kana ni kana ni aia tutiamenyaga idu tondu gutiri mundu wa Kevin daradia na mundu hidiyo ena power ya pesa koguo berire mundu so ni jikarite musii dari kwa mami dathite kurora mami ngiona thimu Gioya, giro, anti, ni Kevin, mimi niko kwa jera, nilishikwa, na ninateseka huku sana, ambia shosho nilishikwa, so mfanye vizuri, mnitafutie viatu, sweta, na mnitumia hata kana ni kamia mbili, hii bosho ya huku itaniua, mami yake abiria kuga, shosho ya Kevin, shosho ya Kevin, ni mami, akiabiria kuga, gira mami ya tele, mami tika kurela, itotolele, tiko kuwa kuwa, niko nyitwa nyitwa, kwa kuna toko menya mizizi yake, yako nyitwa nyitwa, ya hiyo, niye mwenyewe giulio Kevin, ya tina mtoto wako wapi, Kevin ya kejera mwana, da mutigire, no koroni ya ilo ni mamua, ni mamua, oso tu ikare kerete, niye gitumiria muno, tu inamurote vitu, toa tumiria, ito kimenya, mamua, mwiretu ni agedira mamua, okore ikaraga, akimuro kikaraga guko kwa my sister na mwana na akiathie the wira riu mutumi ucio Catherine ngirie nyumba kwa my sister uguo riu kuma hedio Kevin ye thini ni atwaragira Kevin marata thini agasa ine Kevin ye atia saine saina properties ya mamu anyu soke mwena wako nigetha ngurute jera mwanake manyitito na Kevin uri riu uyu Catherine Kevin mwanake manyitito nake
akimwira atiriri Kevin usijaribu kusaini vitu za mamako ati ndio utolewe kwa jera. Mungu akitaka utatoka na tutatoka. Ndio anyita kama na tatu masi wagatarurarate na kiraka adrini ndiko saina marata ndiko property ya mami tu kukuhe. Ati nigetha nyime jera ni ndina ndo ito na no makaduta guku. So niko ri to nire muriko ni tulituhire. Mami tu akigasuria title deed nigetha Kevin ime thiine. So jona ni idea jeka to ndi wasoka ni je tu family tukiona ni wega muthuri uri umurerete uyu rube ita mwaniki umurerete tondu ni amurerire kuma 204 205 magitikana na my sister 206 tukiona tu murote bitu akiona ni wega amwethe so rira murote amwethire ni okire na agithia kiruta bodi ria athire Kevin ya kuma jera rira kathiri ni ondi Kevin ya muri umetolewa na nani athitukite umetolewa na nani na Kevin da mwari irigiria agithie agithamba akiingira bedroom yake agikoma kiroko giki kingi Kevin yake ati akiudia Catherine nani alikuambia utoe vitu kwa bedroom ya mamangu na uko na guts gani ya kutoa vitu za mamangu kwa bedroom yake unapeleka kwa bedroom yangu na unarara kwa bedroom ya mama yangu wewe ni nani wewe ni wa kuingira nyobele ya bedroom ina wake bedroom ile akibo media komaga akimuria atiriri waingira bedroom ya mami uko mage bedroom ya mami na wewe ni mata inlo mimi nimezaa na msichana wako sijazaa na wewe kwa nini unarara bedroom ya mamangu Yuko Kevin kumambia na hau ule akiambiria kukora gwe na tundu bia wa mwaririe ne no akuguthukira kana kurume tondu tutiu niki tikika ni maraho maduma kana niki so ugo nigo kathiri ni ngirire nyumba ya miri na etwire aingira nyumba ya miri ni getha arere kana baby Erika kareka nini e gaka gakwite etwire aingira ku tondu mwari ni buriri ni waku nywa guthia irafu haha haria Ribu akiri are tu akara ikara ku nyundo wamo wa mwana eh ribu ku niko kathiri ningirire nyumba na ni akwamire ku bado ndari arete ona rais do magino mo atoka na ndoto ndigo tini ya tuhe mwire tuzike kwa bagu tika mwire nigo about properties ya mirire badai nigo nigo ni tondu ri dagi kara properties ya mivigi ya toi yumite ku tibi to ti family to ithu igiko yutu ti rikaba take Yuko kathiri nire wona arega kuma ndi gukirito ni igoti kama kawaida ni kurigo ni igoti eh tugicoka thutha hanini ri kesi ni ikore tugithie na mbere ri ikoretwo e gatagatika u na u na ni undwa niki ni undwa mwiroli uri yore kesi no ikore tugithie na mbere ni ya Erika Damani Wangoi na Kevin Wangoi na Kevin Mwaniki Wangoi na kesi no yokire ni undu Catherine ndiye kanaga Kevin. Eh Erika ni mwana wa Kevin. Eh Erika ni kanaga Kevin, mari road trip, Kevin yetu alite girlfriend yake out, Marvin na hau ni homo ndiye do accident. Na gari ya guthanire na kindu ni kuro ni kugaragara ya garagarire. Na ya garagara ya garagarire ndiye ndu kiriga tondu Kevin niwe wakwire. Na cash mwire tu giweta kwa Sean na ri mwana uyu bibi Erika. Na aya gima imire mari agima no mavini ya guthitwo uru muno kuguru ona no ngai gucokete tutirona akaga kinyathi na mugoko wake wari buguthe uru fi tondu ni ndathire ngikona riu siro yo riu twatwanire igotini ni undu wa uyu Catherine kwenda guthika Kevin na Erika githiri igotini akiria rangata riu nikio twonire ni wega turumirire igoti tondu Kevin ndangithika rangata na mwana dagithi ko tutigite ciana tari ciana cia nyanyu uri atwana twa nyanyu tukuwa gatugate yanyu githaka gimborereini tutigite ni tondu mamu wao tutiamuteire twa muthikire o haria baba itu athikito ni ho mamu wao ari koko Kevin ni afati gukoro angithikwo hau so ni kitwa thire igoti ni getha tutuithanio tutuithanio ciro yo atiriri Kevin ni aguthikwo ni andu ao nake uyu Erika gacucu gakwa tondu arajitaga shush athikwo ni mamu wao tondu tutingithika Erika mamu wa we muoyo according na igoti ugwo niguo guthiaga so ugwo niguo kuri relationship yaku na Kevin ya hanaga atia Kevin ni ndi murerete muno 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 pio twi na my sister witagwo Beth wa Beth Rungu Nidi to rerete my sister mwana ucio wa my sister piu tugikara ka wa ngware tugikara Adam tugikara multiple tugikara jamuhuri tugikara high rise mwana ucio nidi to rerete nidi to mutwara ga thukuru nigo nidi ni kwaja tanini ndaga thamba nginya riria ka thire ke ka miake ina mire na miake na Kevin nini ndaga thamba giendera go ni mamu wa ndukahutie hau e muthambi mwiritu nigo nigo ndugaga thambi tondu mamu wa we ni athiite ri hindi iyo
Rehu nona Kevin relationship yako na Kevin yarajitaga ni favorite yake. Yari njuru. Irari njega fiu. By the way aranyonaga ona ngiuria friends yake. Arokaga ndugirire akanjira uyu ni anti yangu mwenye napenda sana. Uyu ukimunguza nitakuvunja. Ni aranyedete muno ni na mami yetu. Wow. Jeff. Mtad just post atako Catherine eh ni makinya mariko ucio uragwetoka mwita Catherine aroete magutigirira ati fiu fiu ni guthika mundu gutoke Kevin Langata makinya mari aroete ni arahigurite WhatsApp group ako ya Bario Famet yena mwali ati Kevin dapata ile kuseparitwa na mwana wake tondu uria marari united uria marenda nite niguo nikio araigaga ati Kevin na Erika akumagurira ka private run amadike na ithu tutia kirito group ni ya WhatsApp matia tukirite magisagithia gutiru ndo yani twamenyaga twari ndumaini na ithu tagikuyuri tutia bagiriria masaka ya hatari committee ya tiriri guguthi uno so ni de kwa mapini de jona group ni mavinya kijira anti ona atikevua na zikwa Friday na ithu tufagita kumudika on Wednesday ege ya dimwe yogiaria ni mwenyewe ngiuga Kevin Radical Friday na tutiyo idwe as a family tutiyo kana ni radical so hatiri fata wati mukayumiri ati mwathiko gira Kevin Kevin da radical rangata na Kevin de gute rangata Kevin ye guthiko musi ougo tu Kevin na mwana ri meguthiko musi ni nguo daigaga although diamenya kana mamwa mwana muoyo tutimundu dangithika mwana ri twa ti akibaga kana ni dakame itu so tukona ginya kana no tuneyo igurire atwe thio tutigineyo tukiganira ni mukiganira nyina wakaga neho mweru hau niho twamenyire Catherine na Patricia ni marenda guthika mwana githiri githiri ni marenda guthika Kevin na mwana githiri nego ukona ta gitumia rike itamini properties tondu my sister ina indo na ni tito indo ni indo ni indo so ri mutumio yo akarora kona nyumba no yakirireshu ako kudira ikara ni ta heaven gumathi nego na kemwari ni wajo ya korago hazima man ona ni menyete hali kwa jathia muno anywa hazima man ona muthenyo so Kevin yaku ari ile tutiathire nyumba yo Saturday atukumbata either kona bisa mungu awaga tuma mitandao ni kuri twari o hauni kwa jada rugamite murango ni wa bedroom ya Kevin koko ni ndona gore wothe areka so akahurira rata ake ari akiyo ya kamera uria ungihota kunyikia Patricia mwire mwana ni akwite na Kevin yakwite okay koko Patricia yumiririe Sunday Kevin yakua Kevin yakua ni Sunday da yumiririe Sunday yumiririe Monday nigwe yumiririe na riu hau guko niho athire akiwe akitake over mwiri ati wandikwo we mwiri ati wandikwo we niwe muka na uyu uretwa biological father uzo baje na DJ da kumuona na riu murote bitu Steven niyo riu maandikitwo riu kuri atwathimo sariri tutitikagiri ginya kuona mwiri mutitikagirio ginya Patricia horiro thimu audio kana family no ingire kuona mwiri angibasa tukigingira nyu ni nyu ene Kevin nyu ni nyu ene Kevin tukishoka thutha hanini ri nyumbere ya kuri ya Riverside ni mwitikagirio kuingira nyumbere ya Riverside oigeririo muthenyo ria Kevin yakuire so tugithie nigetha twambiririe matanga tondu culture ya gikuyu wikagira masakaya kuria mundu araikaraga ira twathire so jagitugiria na tugitirwo thigari tukirwo kuntu tibati kuingira tondu kwina andu afata ku thini na ithu tukiuge so jatiriri ithu ni vi family nyumbere ni ithu ni ya my sister na tufatiria gwikira masakaya ma Kevin ni kuna maerika ku tifatiria gukorwo tugikira masakaya ku ndu kugika na tukombore horo na my sister na nyumbe no yothe nene tukirwo tutigitikirio kuingira so Catherine ni ahurira thimu aihira tutikahingurirwo na ithu tukia force ire tugithikirire shua police station tugikora UCS UCS ni atwaririe uru nenda kumenyeka ginya midi ni amenyeke drama kionie ni atwaririe uru kwanja riria twaingiririe tukimwira turenda guthiĩ kũrĩa kĩrĩrĩcu atũheo marũa nĩgetha twambĩrĩrie matanga erire akĩũria ithuĩ tũĩyo tũkĩmwĩra ithuĩ ni family ya Kevin na ũyũ nĩ cũcũ ya Kevin akĩũria mami we mama ũkona documents za kuonyesha hiyo nyumba ni yako mami akĩmwĩra hiyo nyumba ni ya msichana yangu na twari hau mie Marvin na mwanake ũngĩ na Kariuki Kariuki nĩ mwanake wa my sister ũrĩa wiharĩa aikaraga kũu kuma my sister akua nake Catherine amũingatire bado athi kũrĩa sapa agĩcoka ngĩtinia kĩirwo ndangĩingĩra koguo ingatirwo ũguo koguo nginya documents ciake ibandĩ ciake cirĩ o nyũmba ĩrĩkũ cirĩ o nyũmba ĩyo ĩrĩa mũgirĩtio kũingĩra ĩyo tũrigĩrĩtio kũingĩra so nĩguo ndoririe UCS atĩrĩrĩ
ugitugiria atia tugigiria atia guthi kuingira kuria tu ke masakaya na Kevin ku niko araikaraga ni kwa my sister nyumba ndiriwa we msichana kama huna documenti za hizo nyumba acha kushinda ukiniuliza maswali ndio mwana kile atwali nake akiuma aima ali aima ni kwa akiuma aima ni kwa rutu athi toikarire hau tukirana riu ni naku tukuga riu twina ginya mamwa mafini hede yo tukirana riu ni naku riu tukuroraku mambia kuga riu uhoro uyu ni wa muritohira nda uyu uri aguika so riu gira mami ndukamake ni kuri sheria na ni guthia go mbere ya hatua ya kwa ya guthiko igotini ni guo gwakinyanira muthenya wa yes umuthi ni gwakinyanira riu ndenda wali ithenya ya family ni twi Kevin ni akomete akomete kuri ya mosare gwa kahinda ka mieri ro itatu tutiroria maundu maikarite na bani turagikira screen ine nigetha mururia kwa kimenya atiri family ino ri na shoshuri gwata kumanyitirira ati ni behalf of Ilogos family no juria do awedi mwega kuria mochari biru ni nene muno turari na wakili witu no arafatara gukirihwo na tutiri no hoti ithui na no twende muno mututeithiririe gukorwo tugithika Kevin tondu mieri ta tuguikara mochari ni mieri mingi na no twende kumuthika as quickly as possible ehere mochari ona kiahuruke riu tondu onake ni anogete riu onake ona spirit yake ni nogu ni guikara mochari kogo no njuria andu awendi mwega tuteithiririe hi na beo e screen ni no mututeithiririe nayo na nigetha tuhote guthika Kevin nego wow gushia to kure kirehe munene wa omothe ya thengi nundu waku ya kanyaga ku kwaranire na ithu ona maundu makihana ugo makihana ndamu nyumuthe mukanete muno muri kwina card lighting ona ona to uko tukikuonia thank you so much ndito gutha shosho wa kana mina wa mami wa Kevin tuko tukiana kesi ngire kana ithu tuko tukirekia thank you so much okay thank you muno murori nitugithiete na mbere o wega ndaike no tugura kana to rikikoranire na sister ya mama Kevin na ko agished a lot of light kuringana ndetweno uri ikoretwo igithie na mbere riu tuko tukirania na mamu wa kairi tukaria ndehire ha ka mbere kare gakorirwo gakigia na accident mari hamwe na mudo gwitu Kevin unake riu ni mama Muffin kete kugeta kwa Muffin yako ndigo kwirite riu akwa ba tugaithie atunyiti ogani acoke tugithie na mbere nda mugaithia eroreri na to mukaribisha muno thini wa show ino wow ni ani ndakina ndigo kuona da koneto mitaboine no muthindiro na wi mukenu no ni ndojira kireri how are you feeling today at ihoti ni ya hoto ni ya hoto gukoro rigetha kihoto kia mundu gwitu Kevin na gucokeria gucokeria ngai ngatho ni tondu kihoto ni kionekana na cucu wa Kevin ona kihoto giake aneyo mwana wa mwari athiaga thike na ni ma kiu nikio kiuma kihoto atari ate ku side na mweno kana uyu kiu nikio kiuma kihoto kun turacokeria ngai ngatho na tukaraharitwa riake na makiria muthini ngingakena ni tondu wa cucu Kevin wa Kevin ni areyumiririe muno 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 ni tuthiete rugendo na kwa ndu tiruhuthu ni ruritu tutura tuhoyaga twaga kuona na tukaramirie na thimu tukahoya na ni tuona ma mundu othe wihokaga ngai ma madoragira ugu ni twacokeria ngai ngatho ni tondu kihoto ni kionekana wewe mushiri wa Muffin ri relationship ya Muffin na Kevin kulingana wewe mushiri ni mwana wa kairitu ucio ugu ndira expect ni mwana mukiri na a very good relationship nake yakoragwo ihana ati Kevin ni mari ndugu na mwairitu wakwa na ni moka ti ati ni ndugu irari ithe ni maroka nginya kunjerera na turari ndugu muno muno na Kevin ona mwana ucio wetwe Erika arari murata wakwa ni tondu ni arokaga ona gatigwo gwaka na tugagitarania uguo ndugu yao ti yakwithanira ati kana ki ni ndugu iramenyekanite wow riu ri tukirio hau ri no ndu njire ndeto ino imu affectite ta family muritu wa kutuma nake hano ni nahota kumuria shuria nyingi ni ndona ni muke ya nyede ujire tuno ira mu affect biate ake na mitondo wariri mwana wakwa ndarahota gukindiria arakoragwo na stress akajuria gugathia atia mamu akoria cucu wake Kevin guguthia atia no tukamera maundu mothereke itwihoke ngai na ni ma mundu wihokaga ngai ndoragira Muffin wakwa ni akoretwe na thina mwingi muno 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 horo igi ku kia Kevin ona kia Erika no ni akinyire handu rwa kinjira mamu ure gugatuo ni ne ngoigane ni ngoigane na tonda mwira riu ri muturi no nginyo thie na mbere na ni ma ni acceptire na dikuga
tamwari umwe muthiru mafini wako niambiririe ku accept ngona ni ara accept maundu uri ariraga muno ndararaga ukona ona ni arauma gathi handu agathi ageka make uguo no njuge ngai ni ahotaneire mwana wako na ni amuhete thayo eh gweta muciari ri ri ndire ndawaririe muiretu wi hau nja kana mundu uragerera maundu tamaya tugithi kurike tondu ndirona ona utheri ngiri onyihete fio ni gugatiriri Wana mwatigana na mundu ukamenya ni mwatigana. Wana mwakoro mwina relationship na mundu ukamenya mwihamwe. Andu ni matigarage ngucanio ya kindu fiu mundu aramenya kindu gitimukonie kindu kiu ni atiganire nakio. Eke tutuike andu a Ngai na tutuike gwitigiraga Ngai. Na tutuike akwaragia ma. Ni tondu mama ni tuma mundu atuike wa kurathimo. Andu ni matigane na indo ciathi. Indo ciathi ni cia guthira. Kevin mamua Kevin ule wasiethete ni eherire. Ucio ni Kevin watigire indo icio nake ni eherire. Uti mundu ugutura thi. Eke andu matigane na indo ciene mundu ethe indo cia Wow, ni siku ya muno makiria na ngegerera njuge kihoto kiunaga uta mugete. Thank you muno mama Muffin. Eru tukokirania na social. Shigo igere tu. Tukoto kirekia. Muroli thank you for your patience. Ekateta shoso tukoto kirekia. Thank you so much. Mbarikiwe sana. Aye. Thank you muno muroli kama kawaida ngithi na mbere uthii na mbere na gukuhugira ndeto tukoto gicumenya makiria. Na utogo wake na utoko tukiranania na andu kadha wakadha. Mako magitutheriria ndeto eno. Uria ikarite na hihi ruganuru uria ukoretwo rugithie na mbere na riu ri haha ndina shosho wa Kevin kana mami wa Kevin kana mami wa muiretu ucio tuma nake haha setini nituko tukiria nake maundu meri kana matatu shosho ko itutheriria ndeto mwanya hihi koretwo mugikio ndeko nende ni cokanyiria na shosho tuko tukirikia oro wega shosho oro ni mwega ni ndirore kamera iria ugithie mwiroreri mwiroreri ni ndakogeithia ande mukanu muno umuthi ni tondu Ngai ni ahotaneire niguo ngaro agutunyo mwana wakwa na ngigutire ni ndare Ngai ni arega niguo na ndi ndaigwa thino kumere andaciarirwo mwana akiuma family ni yao ucio ni undu ratikirire ihoru muno ni ngukenera Ngai na ngenera andu awendi mwega ta inyi ara mutunyitireire tondu kuma mweri wa kenda ndugaga igotini niguo itare kuhuruka na itare onaki riu kira ndire na kio gothe ni ndianineire bara ino ukana gucoka na ringi ngoya mundu akandehe ngaikora na wandu guku ni makinyitireire mari ingi uguo ni ndirakena muno makihoya andu a wendi mwega korwo no ma ndeithiririe hota guthika gacoco kau gakwa tondu ni uru muno mwana kunina mocarä thikå icio ciothe mieri iri na hakuhä tatu ndirä na undu ngeingiuga Niguo ndo mukenu muno ni tuguthi na mbere na niguo kuria ciuria igiri kana ithatu cucu mundu umwe aciraga nake ri uretwo Catherine mwana cemania nake kana mwana nake Catherine tutirä twacamania tondu muiretu wakwa arwararä akomire wagakani mieri ina na nä ithuä bamä niä na ciana ciakwa twatå raga kå u tutirä twona mutumia ucio ona tutitwo na muiretu ucio wake twathiaga na Kevin na iretu akwa na ciana cia iretu akwa makarutwo thakame agekirwo hĩndĩ ĩrĩa mũrimũ wake nenehire rĩ na agĩtuĩka rĩu nĩ egũgĩthiĩ rĩ athiĩ rĩ ũhoro nĩho wokĩire rĩu mũtumia ũcio rĩ niĩ kũmũmenya rĩ ndĩramũmenyire hĩndĩ niä wa Ngai wakwa akuĩte na ngamuthika thiĩte kå u kwä ra Kevin amwä ra oime nyå mba ä yo tondå Kevin ndarä na må tumia no mwana na rä u we nä oka gå ikaraga kå u ngä kä må ria kaä å tarona Kevin no må ndå rå me å renda å må cokie ningä cero o kå u ararä wagä rä nä å thame na mwana ä Kevin kä rä a arä gä kå heaga rä nä å rä heaga mwana wä gwaku na tå gä tiganä ra å guo na akiuma na agä thiä no nä acokire agä cokia okuo rä ngä na agä cokia rä Kevin agä kä njä ra na niä rä nä ndärenda akä njä ra nä ndärenda cucu gå kombora nyå mba ä ngä to nyå mba ä no nä nene rä kaba ĩkomboragwo nä andå angä niä ngombore kanyå mba ka bedroom igä rä aikarage nä getha må tumia å anjehere anjeherere anjeherere na tå gä tiganä rä ra å guo niä mwana wakwa arä kia kuma gä cagi acoka na gå kå ona ndamå hå rä ra thimå ngä må ria kana mwanake å yå må tumia å cio nä athiä te
ajirire ari okuo na ndeguthie tondu aramwirire ni urarora ka kana kana na ni undu wa ukirora kana ri ni ngikimwira ati ugwika oguo ku ni kwa ngoiti gwaku we Kevin ujo ujuja kuria wakomboreirwo nyumba ni nyukwa ri umatware kuo nyumba iyo ni ngwiciria uhoro wayo ndiguikara mundu na ti wa family itu na tutimui ri uhoro wakinya hau ri Kevin wakwa ni acoka oka mucii na twagaikara wega agoka twakiaria no arikia gucoka Nairobi ri maria tukwaritie nake mothe ri akanina riu reke njuge mutumia ucio ni muru o biu tondu ona hindi ya guthika muiritu wakwa no angiaga na ndirangia ngimwonaga kana nyonete haria ri arera Kevin atiriri nduthi undu uria nyukwandaga thike mami wanyu amuthikara ng'ata ugutunya indo cianyu kwa ciothe na ni mwana wakwa ndiciarĩire na nda yakwa riu niĩ Kevin ona nĩwamenya nĩtwendete o ũkĩrũĩra kũu o kũrĩa nyũmba-inĩ ĩrĩa kũrĩa wagakani tũkĩruta mwĩrĩ nĩ nginya akangĩrĩra magũciesi nao makĩmwĩra hĩ tũtikũĩ nĩ ũhoro ta ũcio ũratwĩtĩra tũkũĩ nĩ kũhũrwo ũrahũrwo no angĩkorwo ũyũ nĩ cũcũ nĩwe cũcũ wanyu rĩ ũragiria agathika mami wanyu karĩ mwarĩguo acio magĩthiĩ mawakiri ma thibitarĩ ya wagakani maiyũrĩte hau marĩ othe na ngĩruta mwĩrĩ na ngĩinũkia ngĩthiĩ gũthika ngĩmwĩra haica ngari ĩno akĩnjĩra ngari rĩ ngũka na ya mami ngĩmwĩra kana nĩ ũka na nyũkwa kana ũka na yaũ ndirĩ na ũhoro nawe niĩ ngĩkĩhaicia mwana wakwa ngari tũgĩkinya akĩrutĩrwo igongona tondũ ciana ciakwa ndĩcibatithĩirie kanitha wa Kathoreki agĩkĩrutĩrwo mitha atarĩ arakinya acokire gũkinya mwĩrĩ ũigĩrĩirwo mbaũ ũguo ithandũkũ-inĩ rĩu ningĩ ona nyina nĩ athikũ rĩ rĩu ningĩ akĩrĩra ĩ rĩu nĩguo anyumbũrĩire nĩ kamũtumia kau kamũtaarĩ karamũtaarĩte nĩ anyumbũrĩra ndeto ciothe na nĩ egũkwĩra gĩtũmi rĩu rĩ agakĩnjĩra atĩrĩrĩ rĩu cũcũ rĩ na ndĩkĩrĩ o mũkĩgu rĩ ndĩretĩkĩraga ndaare nĩkĩ arendaga kũndigithania na bamĩrĩ itũ nĩkĩ ũcio kũu nĩ ngũthiĩ kũmũingata rĩu niĩ ndiũra maratwara amũingata nina kiumia ningĩ agacoka agecokia na nĩguo mwarĩ ndarĩ kũndũ gũkũ ta njĩra ta wa mbica ĩyo no wambie nĩ ndeto ĩna kĩriga ndĩti ndeto ĩna kĩriga niĩ kumaga ndaciarirwo na ndĩ mũkũrũ rĩ ndirĩ ndaigua kũndũ mũtumia ũthoni-inĩ kũrĩa mwarĩ ahikĩte athiaga gũikara kũu ona mũirĩtu ũcio mangĩtigana na mwanake ũcio na atige ciana kũu kaba mũtumia ũcio agĩre ciana icio aikare nacio gwake baba wa ciana icio kae gũcirora no ndirĩ ndaigua mũndũ ũgũthiĩ gwĩthecerera ha handũ hau ũguo mũtumia ũcio nĩ angĩĩte biũ nĩ ahiũrĩtie mũno na nginya ndagĩka ya mũico rĩ nĩ wakĩona ũrĩa gwathiĩ ngai nĩ eka ũrĩa rĩu rĩ tũrĩ o hau cũcũ rĩ hena kaitũ gaka kangĩgetagwo Muffin karĩa karakĩrĩ kamũrata ga Kevin kwa ihinda rĩrĩ relationship yaku nako kana ũrata waku nako ũhana atĩa kairĩtu kau nĩ kega na ndĩkendete tondu Kevin rĩ nĩ anjĩrĩte nĩ akũrora mũirĩtu ũrĩa mwega ngĩhota kũmũrerera mwana na ũrĩa onire nĩ ũyũ Muffin ũyũ na ngacoka ngamwendera rĩrĩ ngai kũmũhonokia gĩkuũ-inĩ nĩ tondu wone maingĩ itangĩamenyire tondu Kevin akuire mũthenya wa gatano ndamenyaga Juma mũtumia ũcio athiĩte kũu na akandĩkithia nginya mwarĩ nowe mũtumia wa Kevin rĩu nyina wa mũirĩtu ũcio nĩwe watũhũrĩire thimũ akĩhũrĩra mwanake wakwa nake akĩihũrĩra twamenyaga thaa kenda cia mũthenya rĩu kiumia nĩguo gwagĩthirwo tũgĩkora maũndũ mothe nĩ make niĩ hatikĩrĩ na ũhoro no mwĩrĩ wagĩkuirwo ũkĩrehwo na gũkũ rĩu mũtumia ũcio rĩ ta njĩra atĩrĩrĩ ĩ tondũ onawe no ũrĩkĩgĩa na mũirĩtu kana nĩ ũrĩ mbica ĩyo ĩhana atĩa ya mũtumia ũcio na mũndũ ũyũ ti witũ tũtirĩ rũrĩra tũtirĩ rũruka wa kerĩ mũirĩtu ũyũ ti kũhikio ahikĩtio no ũrĩa andũ anake na mairĩtu mathakaga magakĩgĩa mwana athire gũtengĩti-inĩ kwa Wangũi aka Wangũi akĩoera mwana akĩrera kũu nĩkuo kũhika
kau tiko hika. Ini dia tuh nak kirikan. Orang mana sudah nak kue ujuan ini? Main. Mau jadi kamera yang nori. Wira mutmiyo sih kau dokamu. Nih kasih ini ke kira teriri. Wahera motor ini nu aku apio. Tadone ogi ya temono. Nah hati dekat itu orang lagi yang nawe. Aku ini nih damu sih alir. Nah gemorera. Nah gemorera misia. Nah kalau rute itu tuh gosip aku doi. Dari laga ngobes sih aku. Aku kakak gua tuh sautu iri gua kak galera. Aku dia akan dia gua dalam dia wira aku. Aku dalam tuh gini dia akan dalam dia dia akan dalam dia wira aku. Kira aku jura dia nanti di doa juri. Oh kira family ini aku gua kate. Oh gua aja herera view. Betulnya ini aku aja herera view. Nego. Ini nanti kita dapat kuana. Nego. Oh gua tuh. Wow. Nego. Nego hari dia mono. Kau hari dia ni nama aku ada na yo. Nego dua itu siapa mana aku anak si aku. Nego. Ii. Lu nonya de wari dia musiari. Oke kau kira lama udah tamam aku kalau kira ih dari itu. Mana kalau mau jawab mau itu aku yang naga ini harus tahu irawa aku. Dia ikhlas musiari terdiri tani. Kalau yang namu itu amuru musi. Nego aku ikara aku menjaga aku amu itu sih aku. Nego family aku. Musi karena nasi aria sih. Nega zamu kara kia kigo weki. Kemwe. Toto kwa muri tu zio a kire mwe ka kana nea rimu biku buri. Wa bere mutumi o doi kwa kwa. Mutumi mo doa kwa mire ito we kwa o. Ona ka doi o kuto nena ko. Maziko ma muri tu akwa doa kire. Ezi bitare akomete doa kire. Akire mo zonu akwa wake. Ale mo alo wa mire ito ate. Na kwa kazuli ka kai mire ka kai gane kwa izo wa kefini. Kami nyerere kanua gako, todo kali tia maheni bere aga ina bere igoti, nande juu ega fio ido ake finire de mui, nake finio mugu mo ogo nezi tena kamo hadere igo aku, kira kede uti dakiwe nende ize nende ize ri, aheni omono ne kazi dini, none ari irira, Wow, ni dake na mwone kwa ni ya nawe shosho Gwishia toko to kire kiri hau mdenya wa umothe Lu onamadhiko no toko waka Haa, eni Lu waka hidaka toko mba toko lekele liya na wabi Udhi uhuru kini dono umothe mokenu mwono Umothe de mokenu mwono toko to kire kiri hau mdenya wa umothe Aya, nende gimono mwori otoko wake na ito wako otoki kejirade Toe na mwono makiria Na ukiigwete, ota hale toki ya bilengu kwe toge kuira Nende toi na kiriga kine na mwono makiria Gwishoka toki kinya aginya hutole kia uki nyada yeka ineno Eno wako uke menyade toeo Kule la koretwe hana Nende toi na kieha, family uko egidhe Nika nyo doa hii mwana meshi ya reire Na uko wake wati mwana maone ya kuwe adhi ya dhikuwa na ngata Na mena mwoda aginya wako mwodhika Noru kudizo dikire hau Nete weha ati mwana one koretwe Ako mete mwosha dekwa kahida Kami ya rieta to kukwe na binu nene muno ila fatara kore huo Ugo nabe ragera house clean ini aku ni nabe asho sho Na niyo kwa tuika ukoro egetumo hii utaithio Wako nyitri la family ino yote uko ikihuru kia Kevin Kana kumu iga hado hega kukimuruta kuu akiri mochere Nijita kumuhi hama igi na deha idhe nyeniri ya Kururia TV Mururi TV oro hamu na muhi hama igi media Until the next time, bye bye, we love you